Itemi rũhonge-inĩ rwa wendia wa mĩgũnda na manyũmba morĩtie thirikari kũrũgamĩrĩra ũtinangia wa mĩgũnda nĩguo kũhotithia Akenya kũgĩa na ũikaro mwega na oho gũtigĩrĩra mũingĩ wĩna mĩgũnda ya kũrĩma. Reke andũ magaye, tondũ kũrĩ ona kũndũ kũratigwo mĩgũnda mĩnene, na nĩho ngugaga ona twaũgaya nĩ kũratigwo na mũndũ ũngĩhota kũgũra nyingĩ akagũra. Thirikari nĩ yagĩrĩirwo ĩregurate, ĩheane kũrĩa kwagĩrĩirwo gũkorwo gũgĩtinangio mĩgũnda na kũrĩa kũngĩakwo iganda o ta ũrĩa gwakoragwo na hau kabere. Akĩaria hĩndĩ ya ũheani wa taitũ kũrĩ arĩa meigithĩtie na kambuni ĩno na njĩra ya kũgũra mĩgũnda na mburoti taũni-inĩ ya Kiambu, mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Resendi Joyfrey Kĩragũ augĩte ũrũgamĩrĩri mwega wa ũtinangia wa mĩgũnda nĩ ũkũgitĩra bũrũri nĩguo gũtigwo kũndũ gwa gũkũria irio. Nĩ ma thirikari nĩ yagĩrĩirwo kũregulate, tondũ nĩ ũrona kwĩ kũndũ agricultural kũrathiĩ ũkarengangwo mburoti nini mũno, na nĩkĩo ũrona nginya indo ta mĩtu ikĩgĩa goro, tondũ gũtirĩ na andũ matirarĩma, tondũ mĩgũnda ĩrĩa ĩngĩarĩmirwo nĩ yathire ĩkĩrengangwo mburoti. Na pati iria thirikari ciagĩrĩirwo kũbanga kũrĩa kũngĩkorwo kwĩna mĩgũnda ya kwendia na ĩrĩa ĩtarĩ ya kwendio. Arĩa maigithĩtie nĩ morĩtie thirikari ĩingĩrĩre nĩguo gũkorwo na ũigananu wa thogora wa indo cia mĩako na njĩra ya kũgũithia magoti marĩa indo ici irĩhagio nĩguo kũhotithia andũ aingĩ gwaka nyũmba cia gũikara na kũhotithia thirikari gũkinyanĩria kĩoneki kĩayo gĩa kũhe Akenya aingĩ nyũmba. Hũthĩrie ĩtũhũthĩrie, ĩtũhe mũkombo nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩthiĩ na mbere na kũrĩha mdogo mdogo, na nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na gwaka ona kwenda kũgũra makĩria. Kwĩ indo ũkoraga nĩ irataxwo mũno, indo ta thimiti, koguo ĩgĩkinyĩra mũndũ ũrĩa ũraka kana contractor kana mũndũ wa gwaka, ũgakora bei nĩ ĩrathiĩ igũrũ mũno. In turn ũgakora bei ya nyũmba due to the costs and factors of production nĩ ĩrathiĩ igũrũ mũno. Koguo no tũrie thirikari ĩgerie gũ promote na gũ subsidize indo ta icio cia gwaka, thimiti na indo iria ingĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.